Niwega muno ni ndu aguthi na mbere wikaranithi karibu sana ni ngukurite tukono memerekia murihire na thini wa studio twina CEO wa company ya Fahari Homes etagwo Benson Munana. Fahari Homes ni company ya wendia ya migunda na twina Munana tiria mbere guka haha ona ni okite maita maingi muno ona mweri no okite mweri ndokite mweri no mweri mweru koguo ni ngumwira happy new month ni gutwira niki ena kio muthenya wa umuthi na rikana Munana ni watumenyithanirie kundu gwitagwo Githioko no watumire tumenye kundu gwitagwo Githioko tukimenya Githioko wega pio o atiri tu Githioko eha na maundu mandi tukenaga muno tondu ona makendagia mugunda mokite biashara no matuma tumenye nginya bururi na tukamenya kuria mundu angiigithiria ukiona na kiuria kana woni ndumira namba itu SMS 22488 no ugikorwo na kiuria kirikeruke kwenda kwa dadroli Munana ne kuhe namba ya thimu nigetha umurie na urie nginya ndora maruta no wira tondu akirutaga wira eika. Benson Munana, good morning. Good morning. Kuhana atia? Gwithayo. Uri okuo? Na thayo muingi. No turagiri tugitindikaga tukakena ni gukuona na karibu sana uringi. Ori turi akenu kumuona. Yes. Atoka haha uringi twakora muri hoyega na thayo. Niguo. Na makiria eroreri mari hoyega na thayo na ndimacokerie ngatho cia mwanya muno ni gukora matunyitiriire na njira nene muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno kuri eroreri a Inoro TV handu hothe aruma jawa bururi guku bururi witu wa Kenya tondu niyo makorite matunyitiriire na njira nene muno na ngai gatigane enyu eroreri tutingire hau turi koguo tugucokia ngatho cia mwanya muno na utogwo njoroge wako kigweta marito mako ni Benson Munana, CEO wa company ya Fahari Homes. Na Fahari Homes ni company ya wendia wa migunda njoroge. Hihe mundu ratuigwa mbere haha uguo. Niguo. Na twi hali handu hetagwo Kamakis Naivas Building, wi handu hetagwo Kihunguro Ruiru. Ogothie hau bypass, wingire na bare thia na ruwa yetagwo Eastern Bypass, othie nginya handu gukora building yetagwo Kamakis Naivas Building. Ko iguru wa Naivas ni hoturi third floor office number T7 ni gutukororo hau na ohoturi na namba ya thimu ile ni 0704 000 111 0704 000 111 meshokagera kaingi 0704 000 111 na wajire muda kana makete haria office yanyu agioka haria kinye kihinguro aigwe ni ora no mumugira ono gikinya Ruiru town yo kinya Thika Road utuhuria thimu haria uri tugukugira nginyo haria uri tugutware office tondu ithwe aiko he kindu twekirire muno bwana Njoroge ni kindu gitagwo face to face communication kana one on one tugaikara thi tugakimenya na makiria tugagiteretanga hihi tugakihota gukingirana na gukimenyana wega to ni njugaga riro ragura mugunda ni wega kumenya no urakwenderia mugunda na mukamenyana wega kana ukamenya aria marakwenderia mugunda ni kambuni hana atia iko office yawe hana atia ndegaikorwo ni verification office muonaniire handu kamukawa-ini rigi kana wathire handu office hana office egihigo anytime kwaja ungithiorore wone gutiakitwo tuindo twega office ni yo ri moka magacoka makainuka na tuindo to marikia kuneana bia makainuka na tuindo to kuneana bia oguo he ngari haria thiko eterio tuindo na gwika atia tondu we ukora akora andu angi exactly so nikio ni encourage mwirori ngamwira tigirira ni wamenya aria marakwenderia mugunda nigetha ukorwo ugi safeguard mbeca ciaku sikoro ci secure haya tajira tiriri waka mwiro atwigirite kiria gokana kitone ndu ndungigoka mukomatherire kuria kwanyu gwa Fahari Homes ri ni muri itugeire ikoragwo imunyitiriire niguo na hindi ngi wajiri uhoro wa transparency na integrity yes na ngikwira uhoro wa flexibility na ria turari uhoro wa transparency na integrity ri turari uhoro wa gukorwo tukira muigithie uhoro wa maundu mothe megie uguri wa mugunda ati okoni to horo wegie title deed yake akiro akorwo kigura tugakorwo tugikuhe title deed yake akiu na riri ringi tugacoka tugakorwo tukimake sure ati ria twambia process ya uguri tondu process ya uguri to haria okorwo kineana bia even before mwandikite agreement kana before muigithiane ne tebia ciake ni harega process kaba uko githie na mbere karega tago due diligence niko ka due diligence no hoheago information yo the amugunda uri wothe uragura na ni njugaga tondu andu rimwe ni moragia migunda ni genuine migunda hana atia tondu ndu manatunywo Njoroge no wega twaria tuge hau uguo koguo ndu mukamena ciuria nyingi na nikio ndaragia horo wa kindu gitagwo transparency utheria kana kuheana clarity egie migunda no turendia na hau niho tukuheaga documents ciothe cia mugunda
irio guthie gwe thirikari no hote gukorwo uge verify ati ni ma document ici kana mugunda uyu ni wa Fahari Homes. On top of that ni twiraga mwirori ona ugethi thiini wa itura ri uririe migunda mingi tuko tukiendia even the area leadership including the chief ni ukorwo ni maramenya mugunda uri wendagio ni Fahari Homes tona migunda itu tu brandagi tugekira marito maitu tugekira ikingi cia concrete na tukahaka marangi maitu ma blue na green na on top of that thai turagucia nginya mai thiini wa mugunda meaning ona title deed no turahuthira thiini wa application ya mai toria turathi ku apply mai twamba kwitio title deed ya mugunda ucio twinaguo koguo na customer rira ukaigithia gwitu ri turamu guarantee ona akioka gwikira thitima kana mai ri title deed ya mugunda ucio eho aragura na niwe gukorwo akihutha thiini wa wikiri wa all these amenities koguo tugakorwo tukimuhe information ya maundu maya memothe gutigirira ati rira igithia bia ciake ni igwa secure na safe. Ni tuguka tondu kwina maundu mangĩ ni maragia andu makona guoya andu makona mwihoko andu makorwo magiciria kungithio kuhana ingikatia no kamirungu ambe tutware githioko tondu ndungiuka gukona ndukena githioko niguo umuthi ndina mugunda mweru kuria mwena wa Kithioko na ona itana bakomba kuga mugunda ucio turendia atia thikiria ndware mwiroreri imwe kwa imwe nginya kundu gwitwo Kithioko kwera barabara ya Thika Road waima Thika town uguthi na Thika Garissa highway uhituke town yetagwo Matu mugunda ucio turendia muthenya wa muthi ndirakinya town ya Kithioko we thutha na turaheana na offer uria turawendia handu ha 160 umuthi ta introductory offer tukuheana thogora wa 139,000 139,000 rimwe ria 39 kuri muigithia ukuhura thimu muthenya wa umuthi na mugunda ni tiri mutune na nito irigite wega na we hakuhe na shopping center na ni mugunda mai me mugunda thiini ndira tuone mugunda ucio nigetha tuone mugunda ucio nigetha tuone uria kuhana wajira guthi na Garissa Road uguthi na Thika Garissa Road ndugukinya town ya Kithioko mugunda itu wi thutha wa Kithioko no kuingira distance tuone tutari na bica niguo cio mugunda witu niguo ungirora ni ukuona ni mugunda tuthondekete wega ni tiri mutune ici ni bara ni mugunda niguo cio na acio ni neighbors na ni kundu kwina mai as we speak mai njigua makiro hena mai ma macinga na hena mai ma ndobori no ru mai ma macinga ma kanjuri magereire mugunda thiini no gukira injection ndona nigetha undaririe wega ndona we na iritu akua wira na akua wira me ku mugunda tukira onje mugunda ucio ni mokaga mundu ataragirio kira kindu githe kingi mugunda hau everything taruta rucio oguo na hau video ini tugathi na igithia kuria mugunda ini na tuthie na my colleagues ari tukiritiragia na wira nigetha no akorwo na kiuria twi kuria mugunda ini tugagucokeria kiria giothe gikorwo ringi ukenda gucokerio na ni njiraga muigithia kana mwiroreri wa Inooro TV ndukanaigwe hinya kuria kiuria uria kiuria nigetha uthererukirwo no ucokerio hihi nigetha ona ukigura ukinya handu ni kuigirira mugunda ri ni ura ngoro yaku ni iganirite gutiri kiuria igwa ati utigite na thutha ani kuri gwe mind kare jigamira atiriri ndukorerie kiuria kuraihu ona ngiheana namba ya thimu ndiraheana ndu aringi mundu utangihota gukorwo agika office ringi ta muthenya wa umuthi no ndirenda ku encourage mwirori ndimwire ithuĩ ni twendete riria muroka gwitu office na tugakorwo tukihava conversation naye one on one na muthenya wa rucio tugakorwo tugitwara investors kuria mwena wa Kithioko na niho tugatraheana offer tukendia mugunda na thogora wa 139,000 hari brought ya 50 by 100 na mugunda ucio ugirwa video yakorwo githaka hari uguo ni red soil bwana Njoroge koguo ni mugunda rakuhe kindu gitawa return on investment tondu ithu kindu twikirire tuta Fahari Homes tuigire tukurehe turire ha migunda ha bwana Njoroge tugire ria tukurehe mugunda ha hoguo ri turakwenderia that ka feeling kari yani riria wari kikokoro ukigura mugunda uria wiguaga andu ni Njoroge andu matigura migunda magura makirite na I'm telling you for us we have put our effort hari kindu gitagwo return on investment atire wakorwo ukigura mugunda for Fahari Homes Grisi 139 ndakunengera Grisi 139 ithuĩ turarora return on investment niki giki urangeina mugunda uyu to mugunda kuigwa ni tuona mugunda tuke ture haha bwana Njoroge ni turarora makiria wa ukorwo giteithika atia kana umithio ruko ukina na mugunda ucio niguo haya tukere ho Kithioko hanini wajira mugunda niki mundu angika naguo mugunda wa mbere ni kundu ungika wa mbere urime mahiu maku ona ikorwo ti kundu athi guikara
for now ni kundu wa mbere ungithie wite mburi ciaku wite ngoko ciaku cia kienyeji na no korwo kirima ndego ciaku no korwo kirima njahe ciaku na no korwo kirima yellow beans na ndirakwira out of experience uria ngoretwo ngiona investors makihuthira mugunda na makagia returns guku ni kundu ugiaka mucii waku to ti kundu kuraihu na mucii munene wa Thika, and now that Thika is becoming a smart city guku ni kundu guko kwina overflow no ngirora tukiintroduce kithioko na ni ngwenda urore miaka yo twakorwo tukendie kithioko gutiari na ando ingi but today ona we no ni confirm it how jirete ni hostete carbon ingi haha makendia kundu gwitwo kithioko na njire mwiroreri uria kiuria why kithioko Why Kithioko? Ndathire watumire thie ngarore ndirakorire atiriri Kithioko is one of the fastest growing areas exactly in terms of real estate. No ngiro kundu ku everybody arageria kuingira getha mugunda kundu kuriku na ongerikana tuka haria mbere he ututwirire mwirori tukimira atiriri ati muigithia tukimwani kare jikafi gutengera kabere aria ngi magiuka ri makamukora kundu kuriku kundu kou no that is not the moment encourage mwirori atiriri o ri turathi tuthiete no mugunda athiongererekeire bei na one advantage ya Kithioko ni bwana Njoroge guko ni ku ungihota ku double investment yaku ndaihenya tondu muthi ungigura mugunda kundu ta Upper Hill guhe muhano ni uko appreciate tondu mugunda ni hinya ugikora ate devalued kana depreciate no ungioya mbeca iria gukorwo ke invest urore return on investment the rate ya kundu ta Upper Hill na kundu ta Kithioko it's only that Kithioko is very affordable no ngira mbeca iria gukorwo kigirira Kithioko na return iria gukorwo kiona ni gukorwo kiona nginya na about 50 60 or 70% no gukorwo kiona na kindu like 10% turi ku Kithioko ri niguo ni ndona andu makijira atiriri ati mundu no ige mburi no urithie mburi no kiuria kingi ndorio ri no onere mugunda ika he mundu maroria ka no neke ika ka no 50 by 100 yonekaga ona ika no tumuonere mugunda turaraunchi muthenya umuthi ni mugunda munene muno by the way ugienda na wega ni konjuria kiuria kiu tondu nini nikarenjaga muigithia ngamira atiriri taru turaheana offer ya 139 it is the best time ya gukorwo ukinyithania tuigana twiri kana ona ukoya ike emwe kana ona tuna ni wika ni tabia cigana hihi kadu nito iyo gwira muigithio ka office ire tutikumutarira kibroti nitukuhota gukorwo tukimuhe discount ije kugwa ngigura ike mweri ona ni go save beca nyingi ni go save beca nyingi haya nitugithi kundu kungi kwanjira wina project jeru kundu itoka Kangundo Road ungejitikiria no hutie namba ito ya thimu ni undu wa ko book site visit muthenya wa rucio namba ito ya thimu mwiroreri ni 0704 000 111 0704 000 haya nituthie Kangundo Road wajira guko na project jeru tuna project yegi jeru chwa kuria mwena wa Kangundo Road kogo muthi ni fahari na new project fahari na new project na ona tukihigura new project no goikara ngicokagia ngatho tondu kuri ona kundu tukininite migunda muthi ndikugweta horo wa makoyo haya twani na makoyo ku ni turani tire na project no turagetha na tuna project jeru turatumura kuria mwena wa Kangundo Road area only 1.5 kilometers from the tarmac na yo turamende thogora wa 395 ino ni project jeru no muthi ni guheana discount otagutoheana mwena wa Kithioko discount tukomia dina thogora wa 380,000 na kaundu ndari kana tukendia Kithioko ri mwiroreri o ikondo na mbeca ciothe ni twitikagiria mundu kuriha o kahora okay ukaheana deposit nini icio ingi tukagwitikiria uri hayoro kahora na ngera mwiroreri ndagetigire ona hanini agikinya handu akwame kidogo bwana Njoroge ri ni twaranagiria na tukari structure ga payment plan gake okay koguo na gukomena wa Kangundo Road mugunda uyu turi na thogora wa 380,000 ona guo turi ona kindu gitagwo installment plan no tuhe deposit ya kindu kinini icio ingi tugwitikiria ukariha o kahora uyu ni mugunda tuigite na ikingi cia concrete wega ni kundu kwina thitima mai as we speak ni muturagucia mugunda theinie riu turatigire ginya turagucia mai mugunda theinie nigetha woka waingira mugunda ucio mai no ka muberethi gwikira ka no mita na muberethi gwikira
goku turathi site o muthenya ona umuthi ungenda gutwarwo tha ici mwena wa Kagundo Road turatwara site o muthenya nigetha ugithiukio ni mugunda uyu uria tuirigite wega tukahaka marangi maitu ma blue na green na tuirigite na ikingi cia concrete bwana Njoroge tugacoka tugekira gate njega gutigirira mugunda waku wi secure. Kagundo Road ndo amundu toy Kagundo Road ri niku Kagundo Road ugugira na Rugai uthi uhituke kundu gwetagwo Joska riu irio yothe ya Joska guthi nginya Marana kuria Koma niko twita Kagundo Road. Ko ni handu mundu angiinuka ni kundu guku ni kundu gwaka mucii waku no gukaga mucii wa Nairobi daily wira is about 45 minutes drive kuma CBD. Ko ni tauni ko gikoro gutari na traffic ugagira Nairobi iyo gutari na jam ri ni within 45 minutes ko ni kundu nginya matatu cithiaga kuria nginya matatu cia supermetro cia ko cihoire ko matatu ni nyingi muno kuria ko ni handu ragura kia giaku ugaka no goka kuhuraga biashara yaku office goku mucii munene wa Nairobi daily no gacoka kainuka gwaku ko ni kundu ngi encourage mundu urenda kwa guikara muno mundu urenda kundu gwa guikara no ndimwe encourage guku mundu urenda kundu gwa ku invest this is the best place mundu urenda handu ringi na ngikorwa akiria ngoko ciake hakuhi na mucii munene wa Nairobi tena no umira wira hwaini agerere akiroraga mahiu make mahana atia guku ni kundu kwega muno bwana Njoroge. Hako ni Kagundo Road ukendia 380 no ni 395 turedi na 395 no ya gutheria hau uguo turedi na thogora wa 395,000 but tukahena discount ya 15,000 tukedia na thogora wa 380,000 na site visit turathie o muthenya bwana Njoroge na tutirarihia ona ndururu ni free of charge. No ikoro hiwi mwena wa Kagundo Road maybe ro mana taoni no tukue handu hegwitwo bypass ka tukue Ruai na tukuguthukia site visit. Now one interesting thing about this project you nayo ni turagwitikiria urihe deposit na wariha deposit watuhe ngiri 100 turaiga lipa 100 unajenga ndona mundu ranjuri etagwo atirire ona nikiuria niweka gari gucokia kire kiu akujuriti atirire muulize kama unalipa na installments wanakubalishanga mtu ajenge na bado hajamaliza kulipa nitogwitikiria sio mundu to food nitogwitikiria ithio waka watu he deposit tugagwitikiria o develop ugaturihaga okahora tondu kuri investors mendaga atiriri okay develop beshirari haga renti tuthondeka payment plan agaturihaga icio ni tondu kaingi kire gikona goro ni mugunda ni uri goro ni goro kana wakage kidogo wakana wakage kidogo na rungejira ndihe ciothe uri mweri ni ukuhinyirika gwa ndahi ni ukuhinyirika kidogo ahinyirika na nikio turarihe plan ino yaku gati no urihe ngiri 100 ici ingi urihe okahora Kagundo Road utegutengerio ni mundu haya ni ukujirite wina kindu kuria Kamakis Kamakis na kutuna mugunda mweru new project aya twina new project ithioko new project Kagundo Road na new project Kamakis okay na desho hede geto kahana to kuhigura new project mwana wa Juja goko mwena wa Kamakis tuna project ijero na turamedi na thogora wa 1.2 million na project ino value addition yo then turarikirie riu okay leo this project ino turaonchete na turamedi na 1.2 million na muthenya wa ira mai maka jona marako riu maigira mugunda riu o broti na mai magereire hau uguo broti ne koguo no wathi kore no kurihira mita ugekirirwo mai thitima cie mugunda-ini so is about like 100 meters koguo thitima nacio cirio hau mugunda-ini. Let me also ask a question. Ugana kindu kiredi 1.2 million ni kunene ni prime plot is a very prime project tondu guku ni handu ugwaka na ni kindu 5 minutes kuma hari handu twita Kamakis Corner uraingira hau Kamakis Corner na is a very nice project tondu turagiredi barabara nginya mugunda thiini na turame compact uthaicina na kugira kure atia waka gwaku gutire hindi ugakora ati no kwame na ndigwa kundu kurite muno na ungirora the rate at which Kamakis ira appreciate iguru muno ndenda gucera naku Kamakis ni guguceria wone uria ku developetwa na uria andu makite na soon brought history horo wa 1.2 million within a short period of time toko tukeli horo wa 2 million na tondu ikaraga Kamakis ni ku office yaku iriri then it is very easy kumenya kindu kiega kikiuma Kamakis ona actually no investors matoma to venture Kamakis
ni undu wa gutuhea pressure magaturagia mwika makize mutiri na project haha uguo mutiri na project haha uguo tura have ginya to make sure tuna project hau mwena wa Kamakis ira turi na thogora wa 1.2 million na ona yo site visit ni o muthenya na guku ndaiga ni kundu ungeka mucie waku Bwana Njoroge tondu ungithio no neighborhood ni andu maroka magiakaga micie yao magiakaga micie yao aingi ni guka maroka magiakaga so this is a very nice place. Dr. Kamawala ni sera jiro muigire kamwe hau Kamakis kamwe ka 1.2 ni aigwa undu ucio ri ni uramwaka hau ne ngumugira kamwe na toiga all the social amenities cie thiini wa mugunda uyu koguo ni mugunda uguka wake mucie waku na ukorwo giseto family yaku hau uguo na an interesting thing about this project ona no tugwitikiria o kahora no ukio tuhe deposit watu he deposit ici ingi tugwitikiria ugaturihaga o kahora o mweri kuringana na uhoti waku tuguikara thi twaranirie to design a nice payment plan area hihi ukorwo ukihota ku manage kuringana na uhoti waku. Haya nituthie riri abe unjire atiriri ni junior realize ati andu mena guoya mundu ni raigua guoya wa riri kario ni itakiri kanya muhandu guoya ucio ni nagwo naki ukaigua mundu mwathi handu ri ngania ni areka mugunda githioko ngania areka mugunda manaja ngania ni ari mugunda Juja farm ngania ari mugunda Kamakis kafroti ukaigua ni ngai ndirecokia ngaona kario ni na to support what you're saying ona to semana guko uguo ringi matura-ini na eroreria inoro na manjiraga atiriri ni maigua magicokia turingira na ndari na that uhoti wa gukorwo ringi akigura broti no akanjira ati they really work hard to make sure that one day ni makorwo makigia na handu so uguo raiga nima andu makorwo na the fear ya gukorwo you are left out the fear ya gukorwo nduri na kanyamu na gutiri mundu utendaga gukorwo na gafuroti gake Bwana Njoroge no ngirora tari ko nguhe kwa muhano ndona maguraga broti kuruta mwena wa Kiambu na ne maguraga miaka ya tene muthi ungirora the kind of returns ukoraga wendagia broti wemwe akwa ne wacenjia maundu maku so even right now no ni encourage murende mwira ndukeire na nikio turarehe this installment plan ya kuriha o kahora tondu muthi ungiuga ati ni gusave bia ugure broti yaku ugora ne haumira kaundu riri ngi mbeca uracokaniririe ukore he kaundu kaumira ciamba cia merio na mbeca citigikaga niguo ni na njuga ciringi ikoragwo muhuko kwiraga nita mahuthiro mari kinuho wikia ciringi 10 muhuko uri de wansi mahuthiro ma ciringi 12 magoka kaundu kaumira gogu karigwo gwathi atia ukaigua na ni kaundu kena pressure fio ukaigua mbeca ningi ni ciathie ura save te ugure kia na kiru turoka tukira muigithia uka tuhe deposit ithu tuthondeka payment plan ugaturihaga o kahora ni getha utige gukorwo na guoya uraigua atiriri he andu maragura broti ngani ni ragurire kena ni ndirio haha uguo ndiragura kanyamu ugacoka dingi ukaigua no ndirariha rent ndiragia gwakwa nikio turarehe payment plan no tugakwira ona watuhe deposit ithu turagwetikiria uri wambie ku develop na wikarage thiini wa mugunda ucio utari na guoya ona hanini he namba ya thimu nigetha ni ndaigua ngenda he mundu ajira ni ndaigua ngenda kuigithia ndaigua ngenda kuigithia namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 wahura namba ya thimu ni ukorwo keraniria na aria turutanagia na wira kuria gwa Fahari Homes na ni ukorwo kimatariria ni waigua migunda ndakorwo ngitariria mwena wa Kamakis mwena wa kundu gwitwo Kagudo Road na kundu mwena wa Kithioko ha ni tuthie kundu gwitagwo Juja Juja farm ni je kundu na kundu wa Gaido Juja farm ndi nda Gaido no ni ngomba gucokia ngatho tondu he mugunda turendagia wa 850,000 na mutho njetikiria tutikwendia tondu riu ucio ni finished ona tukenaga riri ona ria mukite haha mukendia ni tondu ni no bia murahuthira haha na mwirori na mugacoka mukahe mwirori kanyaga kuona ha kuigithia koguo magagwitikia na magetikira koguo acio bia macokerie ngatho cio metikite kuigithia na inyui ndi macokerie ngatho Bwana Njoroge tondu as we speak mugunda ucio wa 850 turikitie kuwendia na even as we talk kuri andu maitite material ni hindi mafundi me site maraka miako kou so tutiagite kindu like 4 or 5 people mara develop mici yao ya guikara thitima cikirio mugunda-ini ucio aria magithire ni magiconfirmire ni mana marona ni handu magiseto so ngatho cia mwanya kuri investors na hotere na investors ma investete na ithuĩ mugunda-ini ucio
meginya mwena wa diaspora na tukamacokeria ngatho cia mwanya muno no mugunda uri wa twendagia na 499 twina broti nini itigarite na icio nicio gukorwo ngineana muthenya wa umuthi na tuguciendia thogora wa 499,000 cia hada ta mukoyo-ini na ni red swell na nacio tuirigite na kingi cia concrete wega biu tugatema barabara na ni handu hena neighbors na ni kundu kwina social amenities na site visit ogenda gutwarwo guku mwena wa Juja ni o muthenya no tukorwo tugigutwara guku mwena wa Juja farm o muthenya na broti ici ni turagwitikiria kuriha o kahora no kuri kundu gwake muno guku ni kundu gwake biu ona mugunda as we speak gwicio turaria horo wa kindu ta broti 4-5 ithiete muno itigarite o ndirahetia twina broti nini itigarite guku mwena wa Juja so no njire mwiroreri ndagatigwo na thutha tuhure na beito ya thimu ya 0704 000 111 0704 000 111 na tuko tugutwara site visit na okoro kigwatira broti yaku na ongikorwo na nienda kugurwo ni bengi yaku migondo ndako ngitariria tuhure thimu ya 0704 000 111 na nitugukuhe title deed ikoro igisecure mbeca iria ukorwo ikirihwo ni bengi utigo kiriha bengi ukahora wenda ithu tukuhe payment plan ya kuriha ukahora twinayo no ukorwo gituriha okahora na hihi mundu wenda diaspora roria hihi ni tondire na kou ri ingienda kugura ngogera mitaratara iriku no utuhe wakiri waku ithu tumuhe all the documents na tukorwo tukigurana execute that sale on your behalf kana ringi hi no tuhe your relative kana murata wi guku okay on your behalf na akorwo agikurugamirira thiini wa uguri ucio ona remero kari kwi mundu igua arenda ringi hihi wakiri wake akorwo involved ithu we are very willing to provide all the documents kwe wakiri itondu turakiendia migunda itu bwana Njoroge na twina document citu ithu wenyewe koguo ni tugukorwo tugifanish tukimafanish na all the documentation thiini wa uguri wa migunda eno njokire namba itu ya thimu ni 0704 000 111 0704 000 111 na tareke juri atiriri ndenda twambe twike tari ga summary gako kugothe twathie tondu twathie kundu kuingi muno twike summary wega tondu kuri kire turakirikiria na gikaga summary akono no tidina gweta makoyo nego kwirete nturani ona makutano dina gweta haya makutano ndonetio ni riri ni ndonetio ni mwari muroka ni anyeretie migunda yaku na hau uguo yathirire yothe ni yathirire tutindira bro tidigari ku okay koguo na ku no gucokia ngatho cia mwanya muno na ndemere no turetha project na tugukorwo tugiukana cio haha twakiona project tondu no nginya tugifuata mitaratara yothe tukorwo tugikirite niguo njuke mwena wa kithioko tugiro muthe turaheana na discount kuma 160,000 tukendio muthe na 139,000 na kiria mwirori ufatie gwika no kuhura na beito ya thimu 0704 000 111 0704 000 111 auge ni wenda gwathie site visit muthenya wa rucio wone mugunda witu twakorwo tugikira video haha oguo twakorwo tugikuonia mugunda turaiga wina mai ni tuwirigite ni mugunda ongirima ni mugunda already nginya already urarimagwo koguo ni mugunda very productive na we shopping center ine na tukawendi na thogora wa 139,000 oho twakorwo tukendia project kuria mwena wa Joska kuria mwena wa Kagudo Road ira turendi na thogora wa 380,000 na mugunda tuga onaguo site visit ni o muthenya ukenda gutwara muthenya wa umuthi kuria mwena wa Kagudo Road ni tuko tugigutwara muthenya wa umuthi na migunda ino ya mwena wa Kithioko na mwena wa Joska ona ni tuikagira ukariha o kahora koguo twina lipa pole ukatuhe deposit na tugagwitikiria uka develop haya toko tukeria mugunda ungi kuria mwena wa Kamakis ora turi na thogora wa 1.2 million na tuiga ni guko ni kundu ngeka mucie waku wa guikara na is only 5 minutes drive kuma haria Kamakis corner na kuo tuirigite tuka compact farafara wega tukawimikira maram na tugacoka tugekira tukagucia mai thiini wa mugunda ati wagura mugunda waku no connect by na wambie nginya mwako waku mugunda ni tugwitikario na guo kuriha o kahora no tuhe deposit icio ingi urihe o kahora na tukaga wari hangiriga na rimwe tugawitikiria wake ni tugawitikiria icio ingi ukariha o kahora so you only need a deposit of 100,000 te mugunda ungi toko tukihutia kuria mwena wa Juja farm uria turendi thogora wa 499,000
na mũgũnda ũyũ tũtigĩtie oro broti nini na gũtũirigĩte wega na ikĩngĩ cia concrete koguo nĩ kũndũ gũka na wambie gũsettle wake mũciĩ waku warĩha deposit tũgwĩtĩkĩrio develop icio ingĩ gũtigwo gĩtũrĩha o kahora namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111 0704 000 111 tũgũtware site visit wane mĩgũnda ĩno na twambie thabarĩ ya ũgũri nĩ ngwenda your parting shot tũkĩrĩkia just parting shot njĩre mwĩroreri nĩ ngũcokia ngatho mũno cia mwanya nĩ gũkorwo matũnyitĩrĩire tondũ tiga nĩ eroreri Bwana Njoroge ona ha tũtingĩhotaga gũka tondũ rĩrĩa tuoka haha ũguo matũthikagĩrĩria magatũrũmĩrĩra na magatũhe arata ao ona I'm telling you kũrĩa andũ matwĩroragĩra ũguo na nginya rĩngĩ we ndarĩ na mbia cia gũkorwo akĩgũra kũrĩ ithuĩ no agatũhe mũrata wake akĩra mũrata wake ndĩraiguire mũnana akĩendia broti njega kũrĩa mwena wa Juja na magatũrehera arata ao koguo nĩ ngũcokia ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo nginya mwĩ ambassadors aitũ ngatho cia mwanya eroreri a Inooro TV na makĩria Inooro rũcinĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno na namba itũ ya thimũ nĩyo ndakorwo ngĩheana hũthũ mũno 0704 000 111 0704 000 111 kana mũtũcerere harĩa office-inĩ haitũ Kamakis Naivas Building third floor office number T7 handũ itariganĩrwo kuga tigĩrĩra rĩrĩa woka kũrĩa gwitũ office woka gwa Fahari Homes na ndũgetikire kũhĩngĩcĩrwo na hau barabara kondo naingĩre gwa Fahari Homes ithuĩ tũhũre namba ya thimũ ndakorwo ngĩheana 0704 000 111 0704 000 111 tũgũkũgĩra nginya o harĩa ũrĩ asante reke tũrĩkĩrie hau tuma na mũndũ gwĩtwo Benson Mũnana nĩ CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtwo Fahari Homes na uma umemerekia mũrĩhĩre nĩ aikũhe nginya namba ya thimũ ũrĩa mũnganaria na rĩu nĩ ndagũthiĩ gwĩkĩra kanyatha nĩgetha tũcemanie mwena ũngĩ wa kĩharo gĩtagwo Inooro Rũcinĩ Stadium nĩ tũkaria maũndũ maingĩ mũno nĩ nyonire mũndũ kĩnjĩra tũtige gũthoria andũ a Arsenal no tũtingĩaga kũmathoria tondũ tikũmathoria tũramathoria nĩ kũmera tũkũmeraga nĩ marariganĩrwo na ihenya mũno na ndĩrenda tũcokererie kũrĩa kĩharo gĩkĩ kĩa Rũcinĩ Stadium tũkorana madamu ĩtagwo Super Lady mũgũre wa Karũirũ coka tũkorana Captain Festus Lango tũruge ciĩgiĩ ũhoro wa mathako na ndĩrakũrĩkanio rĩngĩ kiumia gĩũkĩte Thursday nĩguo World Cup ĩrambĩrĩria good morning